wa tafarira yito muthi tugukorwo tukimurika kana tukirora macifu hihi cifu wakwanyu ukumwona wiciragia atia na ni maundu mariku cifu agirirwo gukorwo agiteithia thiini wa itura riu rianyu thiini wa muthi ni tukuona cifu umwe akoretwo wira wake ni kuoya mahaki thiini wa aria marendia njohi aria marendia ndawa cia kurebia iria itumite ciana citu ikorwo itegwika wega thiini wa muturire dawa wihuritie guku gutiri kundu tendetie dawa tukano ushoga shogora shoga shoga guku mudinda kwe nyiti no omiendereine tu kuhingisa ni hani no twalie maundu maya turikiria ha turario ke hidaga dike ni nyumage guku wafisi goka ugwetha ni di turi jaga eti maundu makore na guthukia ni tugukia na Chifu, Niki. Niki, Q. She's going to get a game of Keishi, nini ni ndire haga woku woka ngucari duruka kujalie na we muthenyo ri ndiuma haha ringe ati ni we ndiroka gwetha hau ni ho maundu maitu nawe magathukira ndikite kiracho ndikite ici tiete ni kugo horo no athira o wiki taishi to hamwe to hamwe na dawa daigwa ru urathi kwenderie ginya ndu na kuma macuritwo ni ini matai kike na kufara ginya rege medai gukwira na ku tumenyege ndo ne nderie dawa ni guro to mira ho no mura gosho sata teka metugo yaku Bara ni siyake isagi ni maita mutumia wa muruguri ni kiurodia tangekuwa bwana chingu wewe ndurale ho ni kuleona hairu ndeto mararo wana muhitu wakwa makeroa ndiranyita utaithura aranyita yame ono guota nguota ndirahura one yego ni imire ndendo ndo me kumamere kaini watanirie wega tari kaundu kanini kuoyaga watho mokoini uhoro ucio tukoretwo tukihunjia icagi-inĩ mũno na rĩu mũthenya waku nĩ wakinya tiga gũtarĩria tarĩ gacira kanini tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuoho ũyũ nĩ cira waku ndakwĩra haha nĩguo maratathi maku mothe nĩ maharĩrie na nĩ ũkuoho nĩgetha ũtuĩke funso kwa kũna kwa wengine kũu icagi-inĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyia hinya ofica ambotige ambotige mbona chifu ndĩronie ũyũ nĩ niĩ arehũra rĩu nyame ndĩmuonithie ndangĩhũra ngwana kate araiga mwĩrĩtu wakwa mbona chifu gatoni no ndeto icio ndakorire ndĩ tondũ mũtumia nĩ ũrahũthia ũhoro ũyũ rĩrĩ nĩ igego rĩũkire na rĩhoha nĩ exbit rĩohetwo haha na no nginya ũrĩthitagwo ũgũcoka ũmũrutĩre kũu igego rĩngĩ ona tondũ nĩ wanjĩra tondũ ũroka kũherera tũnini ũhoro ũyũ nĩkĩ mbona chifu nĩgetũnine maũndũ maya ndĩrakorora ũguo ngarigwo nĩkĩo ũrahũthia aca mbona chifu nĩgetũnine maũndũ maya ndĩ bata ũndũ ũyũ ũnene tambo nyita haha mbona chifu maya nĩ marũa make nyita we yes coming Ndagĩũka nĩ tondũ wa gacira karĩa ĩ tondũ no kuona ndĩrakĩona mathĩa rũrũra kũu o ũguo akĩganaga ũrĩa ararutire igego na angĩrandutire merĩ akiugaga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩa gũka kũnyuna guoko ĩ rĩu ngakĩrigwo karĩa atekũrathiĩ mbwana chifu
Nora kijirite ati ona ndaguikanania kugirwo. Ucio mutumia ni rakwihitire ni pole muno no no turangengana. Na niki agietereire urakijirite uguo iyo. Kira gari maguta. Maguta mabia sigana. Ucio ndingikwira ni sigana no ithio kwenda kwikira. Niodu wa duwa liyothe kana mashifu umalea mwothe magi kwa natabia kana migi yadere muwe miuriteo tukamira madhina aberego koro magi dhode kamituwa yao. Gilifotra Kanyanya TV getuo Monga Bernard.